Tuko hewani Njoro, ni aje? Fiti sana kama. Mwega Rũciinĩ. Rada. Rada ni Kũmuramura Rũciinĩ na mstari wa ambao tumetumiwa hapa. Tumetumiwa na mwalimu Eston. Kutoka kwa Mboga. Mwalimu Eston wa Mboga kutoka Mwea. Huko kaunti ya Kirinyaga. Anasema nini? Koherethu. Kenda muhari wa 10. Koherethu no wetagwo atĩa na Gĩthũngũ? Na Gĩthũngũ wetagwo Ecclesiastes. Gĩthweri ri. Angasha. Leke twĩrwo. Kene mone ngwĩrwo. Mwalimu Jagon. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ. Tagwo hekima. Ani tũkwĩrwo. Tũkwĩrwo. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ. Wĩkage na hinya waku wothe. Nĩguo. Amu kũrĩa akuo mathiaga gũtirĩ wĩra. Gwĩciria umenyi ona kana ũgĩ. Ũrĩa wĩke maũndũ mothe gũkũ thĩ tondũ kũgũthiagwo gũtirĩ ũndũ wĩkagwo gũtirĩ kũmuramura kũrĩa gũgathio gũtirĩ kũmuramura gũtirĩ kũ direct gũtirĩ kamera gũtirĩ jib gũtirĩ gũtatia gũtirĩ ũgĩ gũtirĩ ũmenyo gũtirĩ ũrimũ kũrĩa gũthiagwo mundu wakua gũtirĩ maũndũ macio meke wĩ gũkũ thĩ na mekage na hinya waku wothe. That's a very powerful verse. Atini Ecclesiastes Koherethu kenda muhari wa 10. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ wĩkage na hinya waku wothe. Nĩguo. Amu kũrĩa akuo mathiaga gũtirĩ wĩra gũtirĩ ago school fees gũtirĩ gwĩciria uguo kũ bei ya mũtu nderoragwo gũtirĩ ũmenyi ona kana ũgĩ. Nderef kuria Koherethu ĩtagwo na Gĩthweri Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10. Thank mũno MC mũndũ gwĩtwo Joe Modia. Anyita Njoroge. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. God is good all the time and all the time. Kamau, God is good. Noguo nĩ gũcirwa mĩharatĩ ugaga nĩ aciarirwo na no karonga na makaimeri ndahutĩkaga na ingĩkũrũka kũrĩa kenda ngore Fabian wa Equity Anka Equity etagwo Fabian ngĩmwĩra Mungu ni mwema kila wakati na mamburu yagacokia Mungu ni mwema kila wakati Mungu ni mwema na kila wakati Mungu ni mwema. Regio. Na ndacenjagia Ngai ndacenjagia by the Kamau. Nawe wale kuo miaka 2,000 mithiru na nawe uri kuo. Inyo nĩ nyuo mũcenjagia na nĩ nyuo mũhĩkekaga nĩ nyuo mũthethũkaga no Ngai ndekaga atĩa ndacenjagia na ũndũ wothe ũrĩkaga na hinya waku wothe. Ngathĩti roiga atĩa? Ngathĩti ratĩra atĩrĩrĩ mũkana ũraheanĩtwo nĩ mwena wa Azimio wĩgiĩ ũhoro wa thirikari ĩtanĩrie mũtaratara wa watho kana watho ũrenda kwendekithia kũreho mbunge-inĩ wa kĩgĩna ũrathirire hwaĩ kana ũrathirwo nĩ mũthikana ũmũthĩ ũrathira thaa icio ũtukũ kuma rũciũ nĩ tũkwanjia kuona rĩu ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro angĩkorwo thirikari ndĩkũrekia ndĩkũrekia kiu ĩnyitĩte no nyita thirikari ndĩrũmĩtie atĩ watho wa mbunge no nginya ũhĩtũke kana watho ũratwarwo mbunge wĩgiĩ ũhoro wa kĩgĩna no nginya ũhĩtũke andũ Azimio maramera na inyuĩ nĩ tũkũrorana na ngathĩti ĩno ya Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ ũcio nĩguo wĩkĩrĩirwo ũritũ hena kaũndũ kangĩ kaimĩrĩte makĩria kegiĩ aciari aitũ kama aciari aitũ nĩo marakua mũrigo wa ciana ciao na ciana cia ciana ciao wakora mũciari ũratũrĩte athũkũmĩte mbeca icio ciothe athũkũma maũndũ marĩa mothe atũrĩte etungumanĩtie akarĩhwo tũbeca twake twa retire nĩtwo tũrarĩhĩra ciana ciake thukuru na kũiga ciana ciake yani nĩ ũrarĩra ciana ciake nginya ciĩ ng'ima nĩ burden in retirement iyo nĩ ngathĩti ya Nation ĩratwĩra ũguo. Good. Standard iratwĩra atĩrĩrĩ kũroneka tũgũcoka mitaani tũgũcoka kũrĩa barabara-inĩ citũ tondũ matukũ marĩa andũ a mũng'ethanĩro Azimio maraheanĩte rĩ nĩ mathiru na mamwe ma maũndũ marĩa marahĩtũkire mũthenya ũira wona macemania rĩ ira kore na mũcemanio wa Azimio ithe ndũkuona mbica ĩ hau nĩkuona ũrĩa warĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria hau marigainie na Raila. Haya ndamenya nginya gavana wa tene wa Kakamega Wycliffe Oparanya nĩguo na minister wa tene wa ũrĩmi
Peter Munya nĩ nguona Wanjakoya nĩ nguona Opio Wandai nĩ nguona etagwo Mutula Kilonzo Mutula Kilonzo etagwo atia Opio Wandai wa muona ha asa ti Opio Wandai ni uria wa Rarienda etagwo atia Otiende Amolo ucio thutha wake etagwo atia etagwo Maanzo acio nĩ amwe mararĩ gĩikaro-inĩ kĩu kĩa mũthenya wa ira marahĩtũkirie atĩrĩrĩ watho ũyũ mwerũ wa mbeca rĩ kana wa mĩbango ya mbeca thirikari ũrĩa kũngana igoti rĩ ũrĩa ũhana rĩ wothe ũreganwo naguo na marera thirikari ĩweherie gũkinya hwa thaa thita cia ũtukũ akorwo ti ũguo rĩ Azimio nĩ gũcoka bara maracoka maroya mũmbunge ũgwĩtwo Maki Mwenje maramũhe gĩtĩ kĩa Deputy Minority Whip no maraheire Mark Mwenje mũmbunge ũretwo Mark Mwenje aranengerwo gĩtĩ kĩa Deputy Minority Whip kĩrĩa hau kabere kĩraikarĩirwo nĩ Sabina Wanjirũ wa Chege wĩra ũcio ũraruta wĩra kwa Azimio marauga mbirũ njerũ yũke kana mũtaratara mwerũ wa watho ũrehwo ũrĩa ũgwĩka atĩrĩrĩ ũkuona atĩ Akenya mena thĩna koguo Akenya marĩhio magoti kũringana na thĩna ũrĩa menaguo ti kũringana na ũrĩa atongoria mareciria maracoka marauga atĩrĩ mũndũ wothe wa Jubilee ũthamĩte kuma Jubilee rĩ agathiĩ mwena wa thirikari rĩ kwao kũrĩa umĩte rĩ gũthuranwo rĩngĩ agĩkorwo Kamau nĩ woimire Jubilee na wathurĩtwo kwanyu na Jubilee ume ũthiĩ kũu ũrathire kwanyu gũthuranwo kaigĩrĩrwo metha-inĩ rĩngĩ haya maracoka marauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mĩario ĩngĩ ĩkwario ya Azimio na Kenya Kwanza nginya maũndũ macio mothe mahingio nĩ tũko tũkĩmarora na njĩra ndikĩrĩ tũkĩmuramura good niĩ twĩna mweshimiwa governor wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ egũka twarie cia county ya Murang'a andũ a Murang'a mwĩna kanya ga kũria ciũria gwĩtũkĩra SMS 22488 na niĩ ndũ governor no kũmũgeithia ngũmũgeithia tu niĩ tondũ ndirĩ interest na Murang'a rĩ ndĩna ciũria kaheri ngũkwĩra ũnjũrĩrie tondũ ndirĩ interest kuo rĩ haya nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũko tũkĩrora ũhoro wa irarĩ mũthenya ira rarĩ World No Tobacco Day muthenya wako wa kuhuthira mbaki muthenya wa ira na mũthenya tũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gacoka ni former chair Tobacco Control Board Ministry of Health na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa andũ gũtiga kuhuthira mbaki nĩ tobacco he njĩra nyingĩ mũno mũndũ angĩcihũthĩra muthenya tũgũkorwo tũkĩrora muthenya wa ũmũthĩ tũna mũndũ ũgwĩtwo Nancy Gacoka rĩ nderetio ina nongorerio ĩrĩkũ ĩno ya fight against tobacco nĩ ndereti ina nongorerio Kenya mĩjokerera mohoro maitũ maithaa rĩrĩ maũndũ mangĩ menongorerio ndĩrĩ mũndũ ũrongoreirio nderetio mũndũ gwĩtwo Kamau na good morning nĩ wega mũno reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji hetwo wĩra wa mũnene wa rũhonge rwa ũgacerũ nĩ President William Ruto tondũ nĩoĩ ũhoti wakwa na nĩ ndĩharĩirie kũnyitanĩra na mũingĩ atongoria o ũndũ ũmwe hamwe na kũhũthĩra mĩtambo ya kũmatha riboti cia ũgacerũ iria igũteithia ũgitĩri wa bũrũri ĩno nĩ mĩario ya Nurdin Haji agĩthũrimwo nĩ mbunge kũrĩa eteteire thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ kweheria macira ma andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ akiuga atĩ obici yake yahĩngĩcirwo nĩ rũhonge rwa ũtuĩria rwa DCI rũrĩa rwathogire ũira akiuga atĩ itua rĩa gũteanĩria cira rĩkinyanagĩrio nĩ wabici yake na acirithania a magoti Harũni Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria Bismillahirrahmanirrahim. I, Nurdin Mohamed Haji. Muthenya wa kerĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũrwo nĩ President William Ruto gũtongoria rũhonge rwa ũgacerũ ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya ũrangĩri na maũndũ ma nja ya bũrũri ya bunge gũthũrimwo wagĩrĩru wake wĩra-inĩ mwerũ ũrĩa athukĩirwo Haji akiuga nĩ aharĩirie gũtigĩrĩra rũhonge rũu nĩ rũrongania riboti cia ũgacerũ cigũteithĩrĩria ũkinyanĩria wa ũgitĩri. And this is not a gift, as you are trying to say, or a token from His Excellency the President. I think a lot of thought was put into this, and His Excellency the President must have seen the value of having me as his nominee.
the director as a Director General of National Intelligence Service. Haji ni atiteire ruhonge rwa NIS akiuga ni rwaheanire riboti cia ugacero mbere ya ngero ya Shakahola kuhanika. Probably the rest of us within the criminal justice system might have to review how to action intelligence. No ni atunganite na mururumo wa ciuria kuma kuri amemba kamiti yo makiuria gitumi giake ateanirie macira kihiri makiria ma ateti na andu marigweta ari gituro-ini giake kia mutongoria wa thitango cia muingi. You are on record coming very strongly to say that a case is sealed and you have enough material to prosecute, only to drop it later. Some of the document examined by the document examiners at the DCI office were done fraudulently by the officers through coercion by their in charge. Kenyans trust you that you will not drop high-profile intelligence the way you dropped high-profile cases. And I'm saying again, I stand by the withdrawals that I made, and I make no apologies whatsoever. And that is part of being a person of integrity. And this has brought some soft underbelly in terms of the office of ODPP and accountability. The issue of withdrawal is a constitutional power that I was given. Nobody under the Constitution can come and question those powers. And if anybody wants to question how that decision was made, then there is a court of law. Haji uria wanaruta wira ruhonge-ini ruru rwa ugacero hau kabere augite wobici ya thitango iri na rutha kiwatho kweheria cira o wothe irona ni ukwagarara kihoto kia muthitangwo na ekire uguo mari unyitaniri-ini na magoti na acirithania na tiwe wa mbere guteaniria macira ni amu makiria macira 50,000 ni mateanirio thiini wa miaka 5 ma andu a ikiro ciothe mumwe magiteanirio ni aria mari wobici-ini ya mutwarithia wa thitango cia muingi mbere yake miaka 3 mihituku. There are sweeping statements that have been thrown at me, none of which have the requisite statements, including accusing me of saying that I was coerced and I made the decision under duress. Gukiri uguo augite uthuthuria baraginyo wa macira maria wobici yake ithitangite andu na magatwirwo ni ukwanjiriria nigetha kumenyeke uma wamo na korwo mathitangirwo kimahitia maabitha a DCI aria mekire uthuthuria ucio mathitangwo. Handu-ini ha iNooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ ĩkahũthĩra njĩra ciothe gũthatia mũbango wa kũhĩtũkia mendekithia mawatho wa kĩgĩna ũrĩa manyitĩrĩire atĩ warekererio ũhĩtũke nĩ ũkũritũhia makĩria thogora wa mũtũrĩre. Ambunge na maseneta ngwatanĩro ĩno mahete thirikari mũkana wa nginyagia mũthenya wa kerĩ gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre na gũtigithia mũbango kana mĩbango ya kwagagia ũtongoria wa tene wa Jubilee. Kwaga ũguo meherie timu ĩrĩa marũgamĩrĩire metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano. Airwa Nyabrani mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩrĩo mbunge ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria cikaro ciayo na yetereirwo nĩ ndereti ya bajeti ĩrĩa ĩgathomwo tarĩki 15 mweri ũkĩte ĩturanĩirwo na ũrugarĩ wa rĩendekithia rĩa watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa Azimio ĩhĩtĩte kũhũthĩra njĩra ciothe kũrũnda. We have refused to sit back and watch as Kenyans are being harassed to fix cash crunch caused by economic mismanagement, wasteful spending, corruption, and skewed and incompetent hiring into critical public positions. We reject this backward march. We reject the finance bill in total. Mũcemanio-inĩ wa ambunge na maseneta a ngwatanĩro ĩno mahĩtũkĩtie atĩ no nginya thirikari ĩteanĩrie mũbango wa gũthondeka watho mwerũ wa kĩgĩna na wambĩrĩrio werũ na meciria marĩa mũkenya egũcaĩrĩrwo na igũrũ rĩa ũguo no marenda ũritũ wa mũng'ethanĩro ũtige gũcambicũrwo nĩguo mahote kũrũnga thirikari na kũmiugĩrĩria kũrĩa yahagũka. We will do whatever it takes to protect multi-party democracy, for which many Kenyans lost their lives. Ngwatanĩro ĩno ĩkinyanĩirie mũkana wa kũruta mũmbunge wa Kwamũrwo wa Njirũ wa Chege
kuma ũtongoria-inĩ wa mbunge na gĩturwa kĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa arĩa nini rĩu kĩgũikarĩrwo nĩ mũmbunge wa Embakasi ya ithũĩro Mark Mwenje. Azimio yongereire atĩ no nginya arĩa marĩ rungu rwayo no magĩthamĩria wĩhokeku wao thirikari-inĩ macoke kĩharo kũmatha iturwa ciao werũ. All Jubilee MPs, and indeed any other MPs who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by-elections in line with the Constitution of Kenya. Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ thirikari yarega gũtangĩkĩra mateta mayo makahũndũkĩra mĩrũrũngano barabara ĩrĩa kũratuĩka yarĩrĩirio na njĩra nene mũcemanio-inĩ ũyũ. Ona kũrĩ o ũguo maroiga marabatara ũnyitanĩri wa Akenya kũnyihanyihia ihenya rĩa thirikari makĩria harĩ kũgitĩra wĩyathi wa ciama nyingĩ na kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya kũrũmia mũng'ethanĩro wa watho wa kĩgĩna. The Azimio MPs have resolved to sign a public pledge to oppose the bill, awaiting its withdrawal. Indeed, many other MPs, other than those from Azimio, are equally prepared to do this. Makiuma mũcemanio-inĩ wa ngwatanĩro yao, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja manyitĩrĩire atĩ thirikari ndĩrĩ na wĩki o tiga gũthikĩrĩria mũkayũrũrũko ũrĩa ũrang'ethanĩra na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2023-2024. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Itĩna rĩa mbere rĩa kuoya mawoni ma mũingĩ megie mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte nĩrĩndĩkĩrĩire thutha wa ikundi 151 kũheana mawoni kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. Mũthĩ wa ũmũthĩ Akenya 90 nĩo makũheana mawoni mao megie watho ũyũ ũrĩa ũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ikundi iria irĩkĩtie kũheana mawoni. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na ndatũmenyithia icio makĩria. Akenya 90 nĩo merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kũheana mawoni mao megie mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 2024 ũrĩa wendekithĩtie hamwe na mangĩ magoti kĩhĩri marĩa mekũrengwo Akenya na kũhutia thogora wa indo itiganĩte. Ũũ nĩ thutha wa ikundi 151 kũheana mawoni mao megie watho ũyũ mĩhang'o ĩrĩa yoete thikũ 8. Akenya ya 90 macagũrĩtwo kuma kaunti ciothe 47 hamwe na arutani, arutwo na ahũri a biacara. Ikundi ciothe 151 iria iheanĩte mawoni ciũrĩtie kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna gũteanĩria rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8% gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũrĩhia magoti ma insurance na gĩcunjĩ gĩa 16% hamwe na gũteanĩria rĩendekithia rĩa marĩhi ma gũtwara KRA igoti-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 20%. Hĩndĩ ũyũ mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nowe mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa augĩte rĩendekithia rĩa kũrenga Kenya igoti rĩa waki wa manyũmba rĩrĩa gũteithĩrĩria gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ Akenya kĩhĩria arĩa mekũheo mawĩra matiganĩte waki-inĩ ũcio. Nyũmba ciakwo mũikari wa gũkũ Ngong'u, mũikari wa Kikuyu, mũikari wa kũrĩa kũngĩ ũtarĩ wĩra, one wĩra, bundi one wĩra, architect one wĩra, draftsman one wĩra, engineer one wĩra, plumber one wĩra, electrician one wĩra, mawĩra direct o nyũmba minimum ya andũ 8 nginya 10 mone mawĩra. Nĩ kuga ta gũkũ Ngong'u kũngĩakwo nyũmba 2,000 andũ 20,000 me wĩra. Aingĩ mararega no tũramera marengwo nĩgetha cithiĩ gũteithia andũ aitũ maũndũ-inĩ maingĩ ma gwaka bũrũri hamwe na ũhoro wa housing levy. Akenya ikĩro ngũrani mathiĩte na mbere na gũtũngia watho ũyũ ũregani mũnene makiuga kwa ihinda rĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire Akenya ti wagi wa manyũmba na ũikaro ĩndĩ nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Mũingĩ ũrenda rĩendekithia rĩa igoti rĩa waki wa manyũmba rĩteanĩrio o rĩo na thirikari yeke mĩtũkĩ gũikũrũkia thogora wa indo itiganĩte ũrĩa ũritũhĩirie Akenya mũtũrĩre wa o mũthenya. Tumekataa, hatutaki hiyo na isipitishwe, na ikiwa kuna mheshimiwa atapitisha asirudi kwa constituency, akae huko asikuje.
maisha imevinya wa Kenya. Maisha imevinya wa Kenya. Wa Kenya hawana chakula. Hospitali wa Kenya saa hii wanalia. Si unaona NHIF saa hii wanaenda wanarudishwa. Bia ciana iwo bia ciana orira kundu kuingi no twira tugira mubango wa shuarity atiriri bia ici ndaratinio miaka eno mugwanja ri shuarity kane ngaciona yuria kingi ni kana gukona mubango ngi nyumba ici cigakwo mundu akaneo nyumba okero nyumbero ni yaku ri ha deposit woingire mwena-ini ungi amwe ya Kenya mwiriti ya bunge kuhetukia watho ucio uria uri akorwo ni guteithiriria kumahotora kuma wagi-ini wa mawira thutha waguo kuhetukio. Kama mimi ni mwananchi wa kawaida, mkulima mdogo ambaye labda hata hizo nyumba zikijengwa zitakuja kunifaidi ama zinufaidi watoto wangu, so mimi sioni ikiwa mbaya. Huduma ma nyumba cia kwori itho ni tukona ithu athiri nituko twina advantage na ukorwo ni tukuona mawira make nyumba icio igiako. Thutha wa kuinikiriria kungania mawoni ma Kenya, kamiti ya kigina ya bunge kagia na giikaro na minister wa kigina Njuguna Ndung'u hamwe na murugamiriri munene wa KRA gwiciririra mamwe ma mogaruruku maria magirirwo ni gwikwo watho-ini ucio na kumaturanira riboti-ini ya muthia iria igakinyio bunge-ini guciririrwo na ihetukio kana iguithio ni ya bunge. Handu-ini ha iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ndio wa ripoti kuningana tabati ikire tugicokeria niko kumenyithia minister wa githomo Machogu na igite niko kurekereria mbeca cia junior secondary cio tukumenyithia twacokeria reke twambe tuikerie. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial *860*291# to get Thank You, Lord. Wirete maita maigana wikare haraihu na Ranbill uregaga guthikiriria niki mibango yaku ya wana ndakwira wikare nayo. To protect our family, we use
Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte kiumia-inĩ gĩkĩ thirikari nĩ kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa junior secondary. Machogu na minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo morĩtie aciari gũthomithia ciana ciao nginyagia ikĩro cia university rĩrĩa thirikari ĩrũgamĩrĩria thogora wa gĩthomo kĩa igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 70%. Wanjĩra wa Nduati nĩ warĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makiaria me thukuru-inĩ cia Kametho na Siger itũũra-inĩ rĩa Sembo kaunti-inĩ ya Siaya, Minista Machogu na mũrunawe Eliud Owalo morĩte aciari moe mweke ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari gũtwara arutwo aingĩ thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ ma mũingĩ. So if your child you are not able to make it in paying school fees, all thinking that the child cannot be able to access university education, I'm here with the good news from William Samoei Ruto, because the president and the government has been able to come up with a new funding model. The new funding model is that those from poor backgrounds will be able to get access to scholarships, 70%. From here, we are going to go to Siger. Siger again, the Minister for Education has brought money for the primary school and also the secondary school. Hĩndĩ o ĩyo, Machogu augĩte atĩ kiumia-inĩ gĩkĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa junior secondary iria o mũrutwo arũgamĩrĩirwo na ciringi 15,000 o mwaka. We are releasing the fund this week, 15,040 in junior primary secondary. So we are releasing that money before the end of this week. Thukuru cia mũthingi cia Kametho na Siger ihetwo o thukuru ciringi milioni 2 cia kũgacĩrithia waki na ũthii wa na mbere, gũkũ thukuru wa secondary wa Siger ũkĩheo ciringi milioni 5. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Nĩ wega mũno Waithĩra wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩno yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ magĩo kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 3 cia rũciinĩ. Mũndũ gwĩtwo Mathahi Ũhura njĩra wĩ kũndũ wĩtagwo Konyũ Mathĩra, na Konyũ nĩkĩngethire mheshimiwa wanyu gwĩtwo Kameri mwena ũcio wa Konyũ Mathĩra, ũndũ ũmwe na mũmbunge wanyu gwĩtwo Eric wa Mũmbi. Peter wa Kĩgumo Gacocho ũranjĩra kohorethio wĩtagwo Mũhubiri, asante sana mũndũ gwĩtwo Peter wa Kĩgumo. Ndereva muoya wa Yushop kũrĩa Thĩka geithĩka mũno, mũndũ Jerry Jahi nĩ Jahi wendagia ĩka nĩ baba nyitagwo Jahi kana mũndũ ramwitanĩtio wĩtagwo Jahi geithĩka mũndũ na njĩra good morning. Shix Marie geithĩka mũno wĩ na ndona njĩra wĩ kũciroka mamũra njĩra wĩ rĩrwo ndani na rĩrwo ndani ndĩramenyera rĩrwo ndani gĩkuga atĩa. Hai mũndũ Gladys Fantas Gladys ũranjĩra nĩ wendete mũno gũthikĩrĩria iNooro rũciinĩ, asante sana. Gĩcinga Jane Jam geithĩka mũno. Lois Goge wĩ kũrĩa Gilgil Town gũkũ nĩ kwa Abigail na noku kwa mũmbunge ũgwĩtwo mũmbunge wanyu wa Girigiri nĩ wamuona nĩ ageithĩke onake. Esther Gathũnga geithĩka mũno. Mũtũ Lucas Njoroge geithĩka, mũndũ gwĩtwo Arap John Tawo geithĩka mũno, na Waire na Hasho nĩ ona geithĩka mũno na Ndego wa Gĩtaũ. Acio nĩ mandĩkĩte harĩa Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji. Maina wa Famuna ndakuona ũgereire njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya Messenger. Mũndũ gwĩtwo Mwalimu Eston geithĩka, mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Ndoro wĩ kũrĩa City of Angels kawa mutwe Deli uraiga twikwe muno. Louis Siro wa kuria Ruiru kana Kĩgo wa Gĩcini geithĩka muno, ũranjĩra kuria kwĩtwo Muruka Kandara. Teacher Jago nĩ geithĩka nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Jomodi geithĩka wetereire ngathĩti na ũgeithĩrio na ngĩara andũ aingĩ mũno maranjĩra metereire governor wa kuria mwena wa Murang'a. Ndona andũ aingĩ nĩ arĩa metereire gũthikĩrĩria ũrĩa governor wa kuria Murang'a gũkorwo akiuga na agĩcokia ciria mũrĩtie mũno, na imwe nĩ ngũmũrĩria reke nake Kamau orie maigana agithia andũ maigana ona nĩgetha cokereria na magathĩti. Hau ha Murang'a rĩ nĩ maniheterere na nĩkĩo ndĩrenda kũiga energy, need a lot of energy. Yeah. Todo it's gonna be terrific. Waitherero kuma Kĩgumo nĩ ũmwe wa arĩa matũma message haha nena ciũria arenda ciũrio governor wake wa county ya Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩguo. Waitherero from Kĩgumo nĩ ũyũ ũrĩa wanyandĩkĩra na WhatsApp na nĩ ciũria cia bata mũno cikũrio governor
na nĩ ciũria ikuhutia andũ atatũ nĩ ikuhutia gavana we mwenyewe nĩ ikuhutia speaker wa Murang'a na nĩ ikuhutia MC wa Kanyanya-inĩ ũgwĩtwo Grace City he ũrĩa kĩũria kĩu kĩohithanĩtio nĩ waitherero kuma kũrĩa Kĩgumo na tondũ arenda kĩũrio gavana rĩ ithe tikaba gwetera gavana oke hau nĩ ndacira good na ndeka wega mũkanjĩra ndeka wega harĩa mũkanjĩra kabisa genaga inua kama kabisa Mwagitũkara nĩ atũgeithia arauga geithĩkai aratakwa nĩ twageithĩka mũrata witũ na rĩrĩa mũkũruta wĩra mũkaruta wĩra na hinya tondũ rĩrĩa mũgathiĩ ũkiri-inĩ kũu gũtikoragwo wĩra nĩ nderwo tũgeithie rĩrĩ Kahuho arĩ Kenyaite Village Edarasha Mwĩyogo Ward Kieni kũrĩa county ya Nyeri nĩ twageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthiri akoragwo British Columbia kũrĩa bũrũri wa Canada gatũsalimia kama nĩ ageithĩka ndarĩ na na hau nake nĩga Inua asante sana baba thank you very much ũngĩgathiĩ kũrĩa Mwĩki-rĩ Kasarani rĩ nĩ ũgakora chef wĩtagwo Sam Gigs athondekaga kahũtĩro wega Sam Gigs chef arĩ kũrĩa Mwĩki Kasarani nĩ atũgeithia rũcinĩ nĩ hĩndĩ areharĩria rĩrĩ kũhingũra wĩra Doni Ndowadu wa Mũrũka nĩwe Mũrũka ndĩkũĩ nĩ kũrĩa Kandara nĩguo arauga atĩ nĩ tũmamenyithagia maũndũ maingĩ mũno matanoimagara na ũndũ ũcio nĩ ũmũkenagia Don Ndowadu wa Mũrũka nĩ akenaga tondũ nĩ amenyaga maingĩ atanoimagara na nĩ kwenda kũgeithia mũthigari wetagwo John Birashi harĩ Central Police Station ndeka mũno Birashi nĩ mũgogoyo akoragwo borithi ĩno ya Central ona haha ũgĩikũrũka Globe hau nĩguo etagwo Birashi rĩu kũu twĩna mũndũ witũ kũu Birashi haha Central hau rĩ rĩu hau ndĩna andũ akwa hau ndirarĩ tene ndariga gũingĩra atĩa kũu harĩa Central Police Station ndathi ngĩkĩraga andũ akwa nani tugacokereria na ngathĩti ya The Standard ũndũ na ngathĩti ya Daily Nation na twera Kamau leo umefanya kazi nzuri mkaja kabisa genaga Inua asante Diana wa Serengeti asante yes Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya Alpha Mabati the roofing industry bearing us. Lakini mbona mmechange password ya wifi? Hata baby girl ako home ni wewe umesema go away. Bro, mambo janjes takusuma majirani. Make chago smarter. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mahira. Niki ureka? Gũkũ nĩkuo gũthondeka maũndũ. Niki? Ũrathomera niki? Ona ndũhotanaga na mathĩna maku. Kĩmondo kĩu Prithvi nĩkĩendete Prita. Nĩgĩkũmũhikia. Mahira. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement.
niguo thengio nona mutongoria wothe ni wa kuhoyagirwo kaingi hindi ya ruma mutongoria ukamenya mutongoria ucio ni ithe wa mundu ni brother ya mundu na mustri kwanja ikono wa guthurwo ri no andu mamuthurite ni ari andu aria mamwendete ni ari andu aria mamunyitaga mbaru hindi ya wa murumira munene wao kana mundu ria mendeire ri ni ukoragwo gituria ngoro nyingi muno nona mutongoria wothe aya riu agikiro giki kia kiria presidency onya mundu ucio ni akenaga ni arakaraga ona governor ni ari kiha ni ari gikeno ona gikiro kia governor ti mundu wa guthaka thaka ni andu akuhoyagirwo kaingi muno ukihoya ri ukahoyagira ona atongoria aitu no ukahoyaga taru ikorwo wikaraga kundu na ndwendete governor wa kuu ri ukahoyaga governor ucio athii wega tondu kungithie uru ona yo ukurira thina oha na uri magatoe gitio turi ta muingi tondu tutangiriho matingigituto megwitongoria ki ucirite biu tuthie gatheti ya Daily Nation a big standoff of a tax law. Kwina kihukanio gikuo gitu. Gitari kiraura. Na gitu giki kana kiundu gikiri standoff ino roka kana kihukanio giki kiroka ni tondu wa riri mundu gwitwo Kamau kana nitugite ndugamano. Ndugamano reho ni ati mwena wa Azimio ni uraregana na mwendekithia wa kiwatho wa kigino rendo twarwo bunge uri ukoretwo kwirwo mawoni kuma kwi muingi kuringana na watho manginya ngano citu cia Rũciinĩ ati andu ingi ni aria matarenda ki watho ucio na makiga watho ucio ungihitio hitukio ri ni ukuhinyiriria mu Kenya uria thaici na utarahota nginya kwigomania gia kuria na riu akinyite Kamau ati kindu gia kuria ni kiraga ni haritu ucoke ni wone werwo ni ngerehe irio kuigeire mwana ri kanyamu kanini kari gutigetie ni kugaka kakiritwo ri katari uturo muru na waruo kuratuka bũrũri wa Kenya uhana mundu riri Kamau wa emergency wa hinahi mundu wa hinahi ndamba kwirwa tieterere ndawa aba kuheo ndawa iria ihau yakomba kumuiga muoyo wakomira githijito kana eko ria kwagirire haya haha ri kuratuka andu Azimio ni marahete thirikari mukana nginya wo muthi hwaini nginya hwai utuko na maraiga ngo watho ni ukuhitukio mahota gucoka maandamano-ini na mahana nginya kweheria andu aria marerite moke marugamirire miario marugamire muno Azimio miario-ini ya uiguano naguo na magakiuga na obunge na makaiga nginya na ira ni maracamanite mararuta statement nditu muno maraiga nginya andu aria mathamite kiama kia Jubilee magathie mwena wa Kenya Kwanza matige wira matie mandate ringi na njira ya githurano tuthie page 5 haya kuria kwa Jubilee na kuore ni kurathondekirwo kindu kiretwo War Council haya kajo ya bara War Council in quotes tibare oreci ni akurwirira kiama na murugamo wa kiama na guturirikanagia maundu ma kiama kia Jubilee niguo War Council ya Jubilee iri na Jeremiah Kioni Saitoti Torome David Murathe Jamlek Kamau Maison Leshomo na Ejo Budia ugirora haria mwene ni dikana Jimine kwata gutuera the team no tuone line up ya team ino kana ni maratongoria kiama kia Jubilee kuringana mwena uria wa Jeremiah Kioni na party leader wao ni Uhuru Muigai Kenyatta the former president Kioni ko remain secretary general kuringana mwena wao vice chair akoro ni David Murathe niguo hena national chair ucio reto Saitoti Torome haya mundu gwitwo iNooro akoro deputy secretary Jamle kama wewe korwe ki national director of elections ndike tene no rikana kiari na mundu gwitwo kanini kega hena mundu ogwitwo Abdikadir Haji ekoro organizing secretary Paul ni joro githe ndukimwe ni ndimuona mitandao-ini iyo ndimwe mitandao-ini ona ndimwe ona personal level no ndimwe na mitandao-ini niwe gukorwo deputy organizing secretary hena mundu ngeretwo Maisole Leshomo uno ukora togoretie muna wa atumia Women's League hena Beatrice Gambo ni deputy party leader strategy na kama Kamaore uno akuria mirwe Mwaka Maore no ni deputy party leader programs hena Joseph Maje ndungirigwo niwe Maje no akuria Kajiado North niwe deputy governor asha Joseph Maje niki marugamite na mundu gwitwo Nkedienye Nkedienye kura ikiaga kuigana running mate deputy governor Kajiado atagwo Moshisho
o Mosicho ni Mosicho ndiramonete ira handu maji matia shidi no maji niwe wari MP wa Kajiado North miaka karudo tirita rimwe na ni muruti wera mamaje kwina Kados Muiruri Kados ni ndimwe Kados ni mo MC wa uko Nairobi Kados Kados nice guy mudo wa fata mudo muno Kados ucio nake niwe okiritia person ucio nego mumenya Kados Muiruri niwe deputy party leader operations hena mundu reto Angel Buthia agwikira maithwana ucio no rugamiria maundu ma andu ethi hena Ndelito Muriithi Yoko muona ari governor wa kuria Laikipia arugamirire maundu megie chairperson business council hena Polycarp Higa one acting executive director nego mumenya Polycarp Higa na Kagwe wa Gicohire niwe national treasurer mundu roriga kakigina guku etagwo Kagwe wa Gicohi iyo niyo war council ya Jubilee na niyo rada wira wayo uria munene gukorwo gikani kugiriria mwena wa ati Kenya Kwanza kuingirira maundu ma Jubilee kuwo nikiretwo war council page 8 tobe tugame page 7 hanini page 7 kama wira atwira atiriri aciari itu niyo marakuwa murigo witu aciari ria kurumena miaka 70 ri handu ha makoro makienjoy mbeca ciao cia retire ri marateithiriria ciana na ciana ciao uria gutagiriire wakoraga baba wanyu wakoraga mamu wanyu ni aritaire no mbeca ciake ndara enjoy tano na muthuri to wikarire gatega ka handu hakorwo akienjoy tundu twake ni guthomithia ciana ciake tondu ciagire mawira which should never be the case. Allow me kweyuria kiuria tondu story no dino na tare ya Kenya ni guku ndona hana western nations it is here gutire na aciari ya miaka 70 mara mena bia cia kwenjoy ni madore maruta gaira kwa thirikari kama ure ni mahegwa pension ya gridate ore cigana tubesa tutu ni twagiritwo mutheo waku akahota kumira hare hagogo yakanywa gathufu na kani na akagura kagathiti kana akanywa gacai agacoka kainuka na kanyama mucii hwaini miaka ya 70s no ru mbeca ciake ciothe ararihira ciana thukuru ciana ciake akero mwana wa murio na igatwo thukuru no ramurihira thukuru. It is that bad. It is that bad. Tabama haria gakona ini. The average pension received per month is at 1,000. It's sure dako ira giridata wa nicio muciari araheo. Rugano tirwa goko gwitu. Rwakuo. Akirikiretwo RB akiri retirement benefit na korwo ni rwa goko ri ni andu anini muno mena bia cia mena miakeo na mena mbeca ugithina kwicagi-ini Njoroge tondu ni thianga goguo ri andu ingi aria akuru ri maikaraga in abject poverty na ikio igwa makio ngiri mweri ni vulnerable ni andu anini muno akuru mari no hoti wa gwika maundu ma urona ngatheti ino igitwira ngatheti yorura bururi uyu ikoya andu atatu ana ri itigae uka gwikira full page haha ati niguo Kenya ikaire ni andu igana akuru maraikara to uyu niguo ukiana thina uria wi guku gwitu kire muingi muno uti mundu wa miaka 70 ungihota gwika maundu ti aingi ni andu atatu ana me haha kiria kia burodi na gukunja ni kuru no rukora itikatirire aciari mena murigo wa ciana ciao na ciana ciao ngatheti ino ndirira njoya umuthi na maundu maingi rugama page 8 ni nuri wari akigwa githethwa gitari na sukari ni ndaugira thiaragia ma page 8 no anyuriria ria nyayo muno kuma wandu nginya 80 kwina county shoketi ria riu andu manyue ria okire 1979 mundu wothe waciario kuma 79 ri ni akudete karia ka nyayo wana mundu wothe wathomire kuma 70 kuma 80 nginya kindu 2000 ya karia ka nyayo 2000 gutiari ria herio nights tugiuka multipate iria riu ni rieheretio ni ndari nyua muno kuria thibigwa primary na ni kuria gemwa ni ndanyua 1 nginya 80 miss Mugai ri na turatu uria kuya turatathi tu ingiatheria environment ri ukongera ukagiru ni ndanyua turia tutano muthenya ni Mrs Karari ni ahea twiri hari Mrs Karari no githike muno Mrs Karari nyina wa munio ni ndungiriganirwo riu ri karia kari gabata ni gatuheire ni kari na cama no igwa he ndu gacamaga ndu kindu giothe gitonekaga ri ki murio
kindu giothe utonaga kaingi ki murio ona guokite ati kindu kiari ku ati kena kanyoi maheni to kuhura ati arafu kwera gwati ati mwanyo mutikagia ciana ru ndina inya maundu mamwe ni kuhenania tugithie niracokai kwina kaunti cianjĩtie ũhoro ũcio wa kũhe ciana ciao iria yes na nĩ kaũndũ kega ndĩna kaunti ya Uasin Gishu ciana nĩ iranyua iria Mombasa ciana nĩ iranyua iria Embu nĩ maranyua iria na iria nĩ rĩega Nyandarua nĩ maranyua iria Meru nĩ maranyua iria Murang'a nĩ maranyua iria Kiambu matingĩrĩnyua nĩkĩ nĩ mbia Kiambu nĩ kwendio rĩendagio nĩkĩ na Kiambu rĩthio tũkũragia no gĩthũngũri gĩthũngũri nĩ nĩkĩ ũngĩheo Kiambu Kiambu nĩ ta Nairobi ĩngĩ tigo ndakwĩra ndakũria nĩkĩ ũngĩheo kũu kaunti ĩyo nĩ mũndũ na goro nĩkĩ mũndũ Kiambu angĩkũhe by the way iria rĩraheanwo free Uasin Gishu ciana inyue Mombasa Embu Nyandarua ona menda kuinukia mainukie Meru na Murang'a Kiambu na Nyeri nothing no nginya gweta hawa Kiambu teterithie Kiambu na Nyeri rugiho kindu mwana ndangĩho na muthuguiti no kore kũrabangwo no magite kwandĩkwo haha nĩkĩ tũkũria matangi Kiambu na Nyeri mwana ona muthuguiti ndangĩheo utigo cũrũ nĩkĩ kũhe iria kana itumbĩ kana irigu tũthiĩ page ke haya page 26 nĩ magathĩti no mũthĩ na maũndũ atĩ marĩa tugaga ĩthigo ndakwĩra nĩ na ngathĩti no umuthi mundu urenda mundu wina mwana agure ngathĩti yo muthi kwina imenyithia nyingi muno cia thukuru cia TVET nigetha atware mwana agathome kothi icio cia moko no na athi athomithie ki tondu kothi icio cia moko ciina bata muno kama kothi cia plumbing kothi cia thitima kothi cia gucinirira kothi cia interior kothi cia nginya urimi athioe page 26 twathi bururi wetagwo Uganda kuria kurahitũkirio watho utahana watho wa kuhurana na huro umwe anyway president wa Uganda etagwo Yoweri Kaguta Museveni athanĩte kuma 1986 nĩ arahĩtũkirie watho nĩ arasainire wahĩtũkio nĩ mbunge nĩ araũsainire na kũratuĩka watho ũyũ nĩ among the world's harshest uria mũru piũ watho ũrĩa mũru piũ wanahĩtũkio thĩinĩ wa thĩ wa kuhurana na andũ a hũra ũmwe urahĩtũkirio kũrĩa bũrũri wa Uganda ũngĩnyitwo wĩ mũndũrũme mũgĩkomania na mũndũrũme kana mwĩna ndũgũ ya kĩwendo nĩ kũnyongwo nĩ gũitwo atirĩ ũndũ ũngĩ Uganda amerire atĩrĩrĩ we wĩ mũndũrũme na we wĩ mũndũrũme mũrenda kũhikania tũkũmũhingĩra harĩa mwaciara rĩ tũkamũrekereria mwaga gũciara rĩ tũmũite kũnyongwo riu nake president wa America ni araukirira undu ucio Joe Biden arauga ati Joe Biden the law is a tragic violation of universal human rights na ati riu matikuheana mbia kuri Uganda ati tondu wa kuhitukia watho ucio ikai America riu Uganda nginya mbeca iria atwaragwo ku cia uteithio ni itinitio ati igwe the Netherlands froze a 7 million euro subsidy for Ugandan legal system no rwena mbeca iratwaraga ku iratwarwo irorotererio bũrũri ũngĩ US kugerera president wao wa tene gwĩtwo Barack Obama na karatinia mbeca iraneanagwo bũrũri ũcio sorry mbeca iria iratwaragwo ku cio teithio nĩ mabũrũri ma western atĩ nĩ macieheria homosexuality was criminalized in Uganda under colonial laws ona maatho maria mari kuo matene ma umenye undu uria uramakia muthungu nowe watwirite homosexual ni njuru kana homosexuality ni njuru na ruo ukite akime yukite kentrenchagwo na kwajeroka na kire kirandura igeretio twira turia twa gwiciana citu kugererio tukatuni no tukatuni tutukaga tukatuni ciana ciendete kwirorera ukona he kana kamwe kahe karekira tuko twa no kona gagika tumaundu turona tumaundu kuya ne dono na magoci na marangi meho ma mucaino ukona haro tira hatirathie wega tuthie back page ku ni Uganda nona watho cio wahĩtũkio mbeca cia uteithio iria iheragwo ni ikundi citiganĩte cia athũngũ cieherio haya
haya back page ri ni andu aria marutaga wira kuria thibitari-ini marauga ni tiga guthie wira Njoroge wa Githinji gutie ndungikorwo ukiruta wira wa kibaru wa mwaka no ngi thirikari ici cia county ri oneno nene ri ni ihuthiraga nduru na muno muno andu aria marutaga wira thibitari ati ukoyo na contract kandarathi koguo no futwa no akweherie no anine kandarathi angienda riu ni marauga atiriri mandikwo permanent kana matigane na wira ucio tondu makorwo mahetwo contract ni nani tunyamu twiho urwendwe na hinya waga contract kawita muruti wa wira andu aya nginya hena doctors nurses clinicians midwives na record keepers mathie kuria kuria gwa county maratathi ma kwandikwo wira ri marerirwo mathie kuri Ministry of Health niyo ngiri new contract ciao niguo na gucia eke governor oke tondu ugima wa mwiri no mwa maundu maria ndenda kumuria tondu angiko county ni ciaremirwo ni ugima wa mwiri ri itigetigane naguo oyo ni national government tondu weta njira ni county ri ko ihotete uhoro wa ugima wa mwiri thini wa bururi uyu county imwe tu ithiranitie maundu ma ugima wa mwiri in fact kurati kere geretie fifi ni oranjira yo muthe ya Murang'a ici ingi na Kiambu ni rageria ugakoraga ati mathina maria maragererwo ni marigitari acio weta clinical officers acio weta nurses ukona mathina maria maragerera day to day ni ruo nginya ukoria kaba security githomo na health igiatigirwo national government tuthie cartoon page 16 tutiga mwiroreri na cartoon page 16 no munya governor ni afatara mathaa maingi ria governor okete ri tukurikia gatheti na ihenya tukucirikia na ihenya tondu governor ni a lot of time ciuria ciko cinyinge muno cia governor governor ti MCA nigwenda kurehe ma MCA ingi makiria andu aria ethi nigetha tumorie nao marenda atia ri you give them 20 minutes governor oginya aguthaitha na kindu aya muthi urarekia ma bites koro ni Brenda ni urandika story agira menye na bites na die na uru ni na uru die na uru page 18 ri ni cartoon he mundu retwo Zakayo haruruka na Zakayo ikarire kanyumba kena riri kena igoti muti iguru Zakayo nekirite nguo cia yellow na ruhe handu agutha he handu haima na ngathi amigutha iteke na arenga haria angeikurukira koguo kuma guku iguru Zakayo dangiuma Zakayo kuma atia kure iguru na he mundu wi haha thi uramwira atiri Zakayo haruruka eguikuruka atia Zakayo aikarite kanyumba karia na ndona taramwira atiriri Zakayo calm down shuka suka kuja chini Zakayo ni suka Zakayo suka Zakayo nu ndio ona wena gakofia ka kiria ri na miwani ri ndiona akihota kugashuka kugasuka suka suka avule hado amuteithie na ngathi amwe amunyitirire ngathi ashuka na ndiona ta Zakayo ri aramugutha na ngathi amugutha nayo ni aikia ngathi ni agutha ngathi iteke riu ri no Zakayo ni mumakue na guaya Zakayo na guaya ekure iguru na gikiria ni giatinika one na ndirerwo shuke Zakayo na guaya kure iguru tondu ri no ari shuka no ndagutura guku iguru ni agire kugerera ngathi tondu angirugania kumana Zakayo ri urona Zakayo ngathi no urona Zakayo ta riu ndiona ni mundu wina nguo cia yellow na ndiona ni mundu uraririria uhoro wa riri wa mbeca cia riri kurenga andu mbeca cia nyumba tareke mwiroreria twire tondu ni ndihota kumwira ndahota kuhitia mwiroreria arona Zakayo ta riu nena kamuhuko karia kaikagia igoti ni kakuya bia agikiraga no na Zakayo na thina tondu Zakayo kuria muti iguru nake uramwira Zakayo ngathi ni agutha ni yehera ruhonge hatire angihuthira gucuka na Zakayo nderara kuria iguru no nginya acuke riu Zakayo ri arerwo haruruka na kai Zakayo na thina no ni aroreka ni mumaku ni muno riu akuikuruka na kanyumba gaka karikitwo ciringi 3 ina haruruke nayo akariko karamugiai riu ni haruruke na kanyumba kau atwarite kuria iguru Zakayo kai Zakayo ari mungania wa igoti Zakayo ri
athira akihaica handu muti iguru nigetha one Jesu Jesu akimwira atiriri haruruka shuka na Zakayo ni mundu mukuhe takata ti mundu muraihu mundu mukuhe kata ti mukuhe no mukuhe pio guku no gamwala mwala ari ta mwala Zakayo ari ta mwala na uganagia igoti na ari muru muno ndirone mukuhe acha Zakayo haha leto Zakayo ti undu wa gukuheha ni undu wa gwetia igoti Zakayo Zakayo na guya ero na ka band ka green na ka bag ga goikia indo urona tariu Rũciũ twĩ wĩra ucio ni holiday ni ngakwĩra no sawa Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Jitagwo Kinywa wa Iratu kuma Maonalat Limited. Jitagwo Martin Kamau kuma Farmboy Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwene kampuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, murugamiri munene wa kampuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Divenco. Fred Kahura, Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitago Engineer Waweru, Director Vinkley Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Nithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na iNooro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dallas. Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Icua rĩkũrĩa kanitĩ rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia iNooro digital platform, YouTube na Facebook. Hello boy. Hemo ndetagwo mukami. Mukami ajira ngwire atiriri. Ni mukumuuraga na mitheko. Tondu ka Zakayo ni kamukenia. Alex Gathini akena ni undu wa uhoro cio wa Zakayo. Mundu gitwo Tupac. Tupac eitaga Tupac. Rito rake ni Tupac. Aranjira thayo ni akena ni uhoro cio. Ona mundu gitwo wanjiko andu aria akuru ri. Aiga ni akena. Ni akena ni Zakayo. Ona Heru Boro Kamaru ndaririkana. Ukadirikania Sunday inshallah. Rwitagwo Toine Geshukia. Ha ndugaga ona ona Zakayo uma muti iguru. Oka Toine. Toine Geshukia.
Oguo kuna anyway it's back to the streets. Gatuni kau ni kega. Muno ne pio. Twera Zakayo ring. Haruruka. Uma muti iguru Zakayo. Na ndukaruge. Haruruka. No haruka na nyumba yo. Na kunengera ngathi. Climb down. Tiketi. Kule. Ne kuge pressure tu medeto ine cia Zakayo. Azimio ri. Azimio nirikaitoka wega. Azimio iroiga ni gucoka barabara. Nego kuge maandamano manene muno. Nona governor Mwangi wa Iria hau. Na hende tucemanitie nake handu anjiria uko kwina ngoma guku kuria Murang'a. Riu ri Azimio rauga atiriri. Number 1, bill ino iretwo finance bill 2023 uria ihana yothe. Iraganwo nayo. Iyothe. Abunge mutigetikire murero ni andu Azimio. Abunge othe mwana Azimio na Kenya Kwanza mutigetikire kuhitukia watho wa kigena wa bunge. Tondu biro ndiracaira mu Kenya kuharirio ngi igucaira andu na igutwarana na mahinda maria turi tondu twi mahinda-ini maritu. Takito tucoke mwiroreri hanito no korwo he mundu wanyita ndeto ni city itaria bereri. Ni Azimio maracemanitie muthenya wa ira. Na maracemanitie thutha wa mukano ria maherite wa thiku 7 wa kuga ati anga ni marona thirikari ni rekururia miari-ini ire yari ya wiguano. Riu maraheana mukana muthenya wa ira. Maraiga ngo maundu ma matikuhingio ni megucoka ki maandamano-ini barabara. Riu nduma maraigire marerire andu acio maregane na bill iyo iratwarwo bunge ya watho wa kigeni. Maracoka marahitukia mubunge ugwitwo Maki Mwenje. Aroya wira uria urarutagwo ni Wanjiru wa Chege wa ukorwo ari deputy minority whip kuria bunge-ini ya bururi. Wira ucio ukurutwo ni Maki Mwenje. Maki Mwenje ni mwana wa riri wa David Mwenje uria wari mubunge kuria Embakasi. Etagwo Embakasi ire yari nene. Mwana wake. Maracoka marauga mundu wothe wa Jubilee uthiete Kenya Kwanza uthamite kiama kia Jubilee arisaini kwa guthuranwo. Ha undu ucio ngi maraiga miario ni kwamba kurugama. No arikana miario ya iguano ire ya bipartisan ire kwina andu 7 a mwena wa Azimio na andu 7 a mwena wa Kenya Kwanza ya berugame ginya mendekithia maya kana maundu ma marenda mahingio. Aberugame page 3 hanini Kamau. Yes. Page 3 no na muthuru ucio wena materu. Aretwo Ronald Wanyama. Aretwo John the Baptist. Nabii Yohana Watano. Areta nabii ni ena atumia igana. Acha. Ena atumia 46. Na ciana 29. Atumia 46. Na ciana 289. Yes, nikenda biarugame. Na ati arauga Jesu agioka ri ati ari na miaka 203. Oyo ati ari kuo Jesu na Jesu amukorire thi ino ena miaka 203. Na ni andikite Bible yake ina mafuku 93. Riu ni arerirwo atiriri thigari ni irathire gwake mucii iramwira tondu itinamukora irerire mutumia wake umwe atiriri ucio wake ingi wambie mzee akuja na hiyo Biblia yake hii mambo tutaongea. Thaici ena ukuru wa miaka 82 arauga aciarirwo Egypt acoka agithii Israeli kuria ikarire miaka 230 akihariria njira ya guka kwa mukuri wa kirindi mwathani witu Jesu Kristo. Wereta nabii watano none gwe natumia igana 46 na ni ari arumiriri yake muno ena andu mamurumagira ena andu metikagia uguo aramera riu munene wa borithi na Ngai amwathire atiriri arauga ni Ngai wa mwathire aikia atumia 48 koguo ni atigitie ri nena 46 thaici nena na ciana 89 ciana 89 no asimenye no usimenya ciana 89 kai wewe uya ndoigana meciana ciaku ni ukumamenya 289 ni ukumamenya meguikara ku Njoroge ona tiga ni ithuĩ Gĩkũyũ twekire atĩrĩ wĩna mũgũnda mwega handũ ta ĩka 50 ri nĩ megũikara nginya makire domu no makire gathukuru kana thari thukuru nginya amena rĩu amatigĩgũra nyama bucĩrĩ nĩ gũthĩnja mathĩnjaga no mathĩnjire ndegwa nĩ ũkũmenya ta rĩu kaĩ we ũyũ andũ igana ũguo atĩ wonaga mũndũ goka mũririkana rĩtwa nĩ ingĩ nĩ ũgĩkinya andũ ngiri haya ati wona mundu numenyaga etagwo ate wamuona ena ciana 289 ciana 289 na arauga atiriri Ngai amwathire ahikia atumia 48 ni arethe ri ni atigitie ri nena miaka 82 koguo mundu ngenda kuhika guku
ahingithie kiraniro giake kiria Yohana uyu erirwo ni Ngai no amwethe agituike mutumia wa 47 acoke ahinge uhoro na mutumia wa 40 na raiga Jesu agiuka thiri we ari na miaka 230 na rauga na hinya mwingi muno ahetwo wa kuhonia mirimu ta HIV na cancer na mirimu ira yumanaga na orogi okay na ni ari arumiriri yake muno aigi muno kuri andu mamwitekagia tuthi page page 4 ri he mundu etagwo Seth Panyako nuru wa muigua Panyako ndimu tondu ari wa mwena wa riri wa maundu megi uhoro wa gima wa mwiri agicoka agithie kurugama kuria koka Kamega ana no secretary general wa nurses kema nurses Kenya narahe wira arahetwo kuria gwake makia UDA ni arautigire araugira ndangirutithania wira na andu acio ni undu wa watho mararehewa kufucia andu kuruta bia cia nyumba ni araumire kiama kiu kia UDA na rega nerahurio thimu ni president ati ni karatigire ni karaimire kiama kiu kia UDA no ngani aranjeria atiriri mundu uyu uri ni wira araimirwo wira arethaga Eira munene ngania aranjeria he wira mundu arethaga riu arokite na riri ta ku blackmail ona no ginya duke kena no ginya arero gutire riu ero gutire riu aroka kwigwata ati ni president wa muhurira thimu ni kiatiga wira aroka kwihocia riri tondu thaici kaundu gaka kanyumba ni karari kisiasa ri aroka kwihocia nako ona no ni kawira arethaga karaga oh okay tuthi page 8 kabira mugwanja nicio yeto maira kwa walimu maira maria mainge thini wa bururi o Njoroge ri mahetwo kabira mugwanja na ni tugucithoma kabira icio nyingi aria aingi arimu aria aingi moimete ruriri rwa Kalenjin no na andu marandikirwo arimu ii matirega kwandikwo aingi marandikirwo ni aruriri rwa Kalenjin arimu grinya kana ando grinya na magana mana mafotaiti moimete ruriri rwa Kalenjin ruriri rwa Baluya na rwandikirwo arimu ngiri 3 ruriri rwa Gikuyu rwandikirwo ngiri 2,900 Ikamba rwandikirwo ngiri 2,800 Luo ngiri 2,500 Kisii ngiri 1,700 Meru ngiri 1,200 Mijikenda 500 Maasai mana 60 Pokot matatu ma 12 Embu 232 Taita Taveta otoguo 232 Kuria 108 Teso 105 Samburu 93 Turkana 73 Tharaka 56 Forana 45 Somali 43 Bajun 35 Bere 25 Pokomo mandikitwo 18 Gabra ni 17 Swahili Shirazi ona ni 11 Degodia ni 9 Buji mugwanja Boni Sanye 6 Basuba haya ni kabira imwe ndingiacimenya 6 Orma 5 Ogaden acio ni mega matingirigani eri Dorofo haya no gutire Dorofo eri Rendile eri Sakuye eri Murure umwe Elmolo no ndo na kwaringana na no toria kuringana ni toria andu o wingi wa andu although Gikuyu nyona tarikio kingi Gikuyu rimwe mahetwo ta ngiri 3 mwena namba 3 Gikuyu mahetwo 2 points ngiri 900 na Kalenjin makaheo ngiri 4 niki dikiwe niki ndukajokeria kemwiroreria yuria Gikuyu mwena namba cigana 3 mwena namba 3 niguo mukamenya nikiriaga kiaria tuthi page ke kana turikirie hau gatheti tuikie ritho uguo ku thiini kaira governor arehetwo ni tuone riri page 12 tuone riri mutumia wa prime cabinet secretary etagwo Tesi na nari wabici ke watho kana ya gucaririria ndio tondu watho ri watho ugite ofisi ya president na ofisi ya deputy president cia gukoro na ofisi ya the spouse ono ni ari wabici na ni araruta ira muno mutumia uyu yari ya gwetherera
no ni araruta wira tondu ni kainge ndamuona riri maundu ni mogima wa mwiri Tesi Musalia tari guku arari thibitari ya Kenyatta ndona Dr. Kamuri haha aya turehaga ni dermatologist na no rugamire thibitari ya Kenyatta ndi muona kibidi-ini kia uria ndagitari ona ndana murehe haha na ni akoretwo akiurio ni andu ni undu wa thina wa acne koguo ndagitari Kamuri aikorwo no hote kuoneka no twende muno twaririe uhoro wa andu ni marega ni maragio muno ni mothio na thundo ni mutumia Musalia Mudavadi ri ararutira mwega muno aratwarite makria mariri 23 nimo mayorona hau kuria thibitari ya Kenyatta aracoka aratwara tu container twa gukamira mutumia gukamira mwana iria ku express tu container 250 itano araruta wira reke gwire mutumia Mudavadi niwe wina Franajiro niwe ubakanite Kamuri oyo na Furana Ajiro na kaba na gwe na green na ragio ka tararuta ira mwega muno wa guteithia andu bururi uyu muno mutumia Mudavadi araruta ira muthaka muno muno gukira ni niwe nyonaga akiruta wira hari atumia anene aya ya na kon dada hitia muge no nie niwe nyonaga akiruta wira ni aroneka hari atumia ciothe wa Mudavadi ni wawonaga thibitari ukamuona children's home ukamuona kwa andu akuru ukamuona kwa ciana cia kina taru hendi ari gucerera kure kwa anji kwa andu ari akuru kuria muiga niwe tu uyu maitu uyu aya ange makoragwo ku tabi page 40 tiga kuhuthia kiuria itagegejokia handu-ini hao Benjamin turero atirire Kamau hena iciuri 10 cieritwo haha kira kiratuma uhoro wa housing fund ureme ni urarega kwendeka it is hard to sell na imwe ni tondu wa maundu matiganite ni undu wa hau kuhana tari gurazimishwo it's unconstitutional ni tondu na governor wa Murang'a ni okari andu mararega manyumba governor ni oka governor wa Murang'a gatune katuni gakona konekega page 16 turekia na konega that tuthie kwi governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata ndakura governor arani ithaa rimwe na nuthu ciuria ciukite haha ri na nigukwira ona ndina ciuria ci haha na ngore ndikona interest ya Murang'a niki ndikira wa Kiambu ruko Kiambu nikuo ngejera atiriri uikaraga Kiambu ruko nikio ororia ukiaga interest page 16 Murang'a ukire na Gikuyu handu othe Mugikuyu ni ndi interest haya handu othe Mugikuyu ari ni ni interest cia kwiko hau he mundu ucio raigua Gikuyu gitu turikie na katuni page 16 ni andu mahingura nduka andu mahingura nduka ri mena stock marekira to shelf-ini he mukinyete ngathi akanengerwo ni uri ungi ni gathegire kitu indo hari iguru tayari negirira bagiti ya mutu iretwa ugali negirira bagiti ya mutu ya shukari riu kiria aranengerwo igirire niki ni mutungi wa gas aigire hari iguru counter ya iretwa up ndenda rori atiriri ndenda ambe onyite kaundu gakata ni kandikitwo bottom hari iguru akandikwo up kwa gucirarutwo haha thi gitoro hari iguru nera toro hari iguru na ngathi negua haya riu ri na andu amatigo kiriga riu ni kamutungi ka gas araneana kagiro kuri iguru biu hari riri mwananchi urona ukita haha ri ugegete ri atangikinyira uri uraigira indo hari iguru ri augite atia araiga tulisema haya huyo nake uraneana ka gas ri tunafanya nini tunatenda na titenda ya kiria tunisema na tunatenda ya tendere ya thogori one TENDER ogori wa indo yes ona munyakore twina ho tukona munyaka wa riri ndia twi ngathiti-ini mundu ni onagore othe turauga kire gothe kiandike ni turaigua no wageithio ni andu aingi muno make na muno ni undu umuthi ni wa Muramura no waria wega muno no mundu gitwa David Mambo no mu David Mambo mwe mona kesho nenda adagia electronics ona Jeanette gete hiara twira katuni kauga ashuka no na kana tukuga gashuka gaza kayo ri ati ni cartoon of the year ona Dr. Kamau ala na tira jire ni kauga tuni umuthi kuria kararia riu ngenda unjuririe Murang'a hold on Kenya de karere riu ndutinda ukiandikira tathini acha iPhone hii durekethie notes Joroge hii notes ni nyambe nyandike Joroge QS QS wa mbere ri ni uhoro wa thibitari ya riri uria Murang'a
thibitari level 5 irakua murigo wa nginya thibitari ya Uthaya na Kiria-ini Mission na Muriranja ate maundu mothe ukona mundu ona ngirwarire Kiria-ini aratengerio Murang'a level 5 Murang'a health burden haya undu ucio ngiri nwarikana tukimuramura haha uhoro wa ucuru ucuru ciana gwituka ngiri ciana ngiri 42 yes ni ciraheo ucuru Rũciinĩ haya ningi tukimuramura nawe kama hoke njira uhoro wa riri gavana wa county ya Murang'a Irungu kwa Kang'ata ri neuga kambuni cia mai kana kambuni cia mai citiga gukorwo ciitare cia andu kiumbe cikorwo ci rungu rwa county rwa thirikari ya county kiu kingi kia Murang'a ri ongimuramura na tutwara na ndibirega na tutonira rugano ruu ri hekero keto smart city ati Murang'a kwina kindu kiranjiriirio kireto smart city ni wanjuririe icio ri ni nguiganira uhoro wa ugima wa mwiri thibitari ya Muriranjas na Maragwa uria koretwo kuiria murigo thibitari na uria na riri andika kwanja watikire ati Murang'a gutire oxygen kana ithu tia muramurire nawe oxygen and ambulance tuthererio horo wa riri oxygen na ambulance kindu kaya no niko oxygen ambulance horo wa smart city kambuni cia mai ucuru wa ciana na horo wa thibitari cia Murang'a gukua murigo wa thibitari cia Nyeri ciuri ithano riu ni ndikireke uri ingi uria iyo nayo ni no ngeithi ukijirite ni gutumirwo kingi riu kuritio terere no kindu na tarikia haro agore kia haro tigana kio ni ndienda ciuria cia haro cia haro tigana tondu riu ucio ati hena MCA we Murang'a urahurwo kuhurwo MCA mukura Murang'a urathio bara cia kiuteti witagwo city Green City ni wakanyenyeini na tondu arahurwo ri mumuhurithia ri kurigana na mutumi wa SMS kigumo muhurithia wa Grace City kuri MCA ri no tutigo kimenya ni ukuria anyway ni na nitha retha igire tuko tukira maundu megi uhoro wa muthenya wa ira uri uraroraga uhoro wa kwaga kindu gigito kugiria kunywa kuhuthagira mbaki the othe yari world no tobacco day muthenya wa ira niki kama urandora acha topic imo ni code of vetting tugucokereria thaka ndia tari kuraya